Yokua. Njirari haha ringi haraga njira. Riu ni hena njira. Riu no nginya geruta itue tumigire. Umuthi ni Juma. Na tugathie nawe. Rucio ni Juma. Tugathie nawe na Felicia. Riu haha ri ukaria kuo kari guku na nduroya thimu. Niki kora muhuri thimu na ndaroya. Atarakioya. Arega kuoya niki? Na atarakioya. Kayo kwendaga atia? Wakirire muthitango methini. Na mucogeri wa ngui. Hey. Wakiri. Mwekuirwo. Andu othe tukugaga atiri wa. Nyuo taitu ni mwana uriho. Ndungitunywo. Ni ndunyitwo. Niki. Niki gigutuma ucakae. Wirigagirire Ngai. Nyamu no uricokia ngatho. Uranyita? Kiu ni kiugo kiega. Kiugo ni kiugo kia Ngai. Ati ngoro yake. Ngoro yake. Ni jo hau ni joi. Muguthikiriria kana ndigane naho. Togwa. Here twatiriri. Nĩ ibuku rĩrĩkũ? Au, kawani nĩ kĩ? Thoma. Thoma. Here twatiriri. Endanagani mugatuĩka ciana cia ithe ũmwe. Na we ni uremetwo kwendana. Riu no aigua. We ukiremetwo kwendana. Takiri muthenya wa tuhu itarahoya. Ithe ndurakwira wende mwana uyu. Riu no kweria ni muthure. Ni muthure tondu riu utaragetikira kumuhe 2,000. Mbeca tigana nacio. Hakinya ni wendo mbeca ciehere. Na ni akiuga ni agutunengera taitu iyo. Ugu riu ni tukubanga uria iguka. Na nigetha kiumia giki giukite. Mumenye haria muri meigaga na Wakaritu. Ni akwirite haria muri meigaga ku. He handu tuigaga certificate ciake. Ni ako decide kana ni ho kuigwo kana ni atia. Ni uguo. Mwire ni ho. Arauga no ho. Na thina muingi muno wa taitu iyo. Na tukurokete kumuhurira tene muno. Toigwa yaku ni ho ruto kihurira ngugi. Mekuhurire thake enda cio tuku. Ni biu. Ni gugiuka. Na twaiguana no. Murathimwo muno. Thengio muno. Ni uguo. We mwega mwiroreri wa tabarira yangu gwa karanja ritwa rekwa njitagwo Jimukagwo ni kuma guku kwa Promitto kuria tukwira ithue ni gugwakira tugwakagira manyumba tugwakagira rimwe na njira iria ya build now pay later pole pole nigetha nawe ugatigwo ukiriha kuria andu makoretwo makiuria atiriri ni mwakaga nyumba cia gukomborithia kana no cia guikara peke yake na kuria ngena muragia ni murikagiria mundu ambitie gwaka akiremererwo ni kurikiriria. Riu ndenda gukuonia example imwe ya nyumba cia gukomborithia imwe tukoretwo tukirutira wira ino ina combination igiri tumiakite tondu twakorire mwene akite akaremerwo turamurikiriria turamurutira mawira na ningi ni nyumba ya gukomborithia ni 2 bedroom house na nigukorwo ngikuonia uria guku gwothe ihana. Mwene akite oroshero irarugamite rioshero ni ya 2 bedroom nyumba ciothe ni ihanaine ni 2 bedroom kuma thi nginyagia kwambata kuria iguru no riu nejwe turoka turambiriria kumirutira wira ndirikiriire ni hindi turarutira wira ni twambiriria kuhura koti ya mbere na koti ya keri na ni tukocoka tuhake koti ingi ya rangi ni twikite terrazos iria twikirite ni undu wa waterproofing kuma kuria iguru na nginyagia guku thi turarutaga mawira 14 thiini wa nyumba ino ukuona haha na nyumba ino uguo riu ihana ni twikite wira twitaga joineries uguo ni twikite cabinet ciothe tugekera wardrobes tugekera cabinets cia kitchen iria irabataranaga ni twikite wira uria twitaga wa sanitary works cia guga ati ni twikirite indo cia mai ciothe kuma sink cia mai cia riko na sink ya wash basins cia gwithambira na kinyagia cioro ni twikirite
ni tuthondekete rangi tugwenda kwire twikirite koti ya mbere twikirite koti ya keri na uni tigarite koti ingi nigetha ithie kiagagira na ningi riu ni tuthie twikirite mirango internal doors ciothe gutire rumu iagiru no kona murango itekirite murango oho ningi ni tucokete tugathie na mbere nyendaga hanging lights cia kure iguru tondu ni agukomborithia uguo ni akwenda gwikirira tenants yake handu mari hotaga gucuria nguona ni tumwikirire handu amoke magikagira mikanda yao magicuragia makiohagirira makihuragira micumari tukamwikirira raini icio na ningi ni tuthondekete electrical works we na thitima ndirari na wire cia thitima riu ni cikiritwo ni turutete wira wa septic work nyuthini wa nyumba ino kurari na wira munene muno urabataraga wa septic tondu ndiari na septic na ningi riu ricokete riu gaconnectwo na sewer line tondu line ino rikoretwo na sewer line ni hindi irako uguo riu tucokete tukarikiriria ni turathondeka underground tanks ciothe ena mai maingi muno make mothe mekiritwo rungu into turarutaga mawira 14 noguo niguo tukwiraga oro nae no ukorwo hino wambiriirie gwaka ugicoka ukiremererwo ni gwaka tondu mwaka rimwe mbeca ni ciremaga kuestimateka wona twoka ta guku twokire nao nake no gutuigua tuiguire akihingura construction account akiwa ni kwenda gwake guku site tugituma QS umwe agioka agituma agika mathabu akiona wira uria utigarite mawira macio ndagwete 14 ni wa mbeca cigana tukimuthondekera BQ tukimuhe BQ akiona iguka mbeca cigana agietha 30% uyo nethira makiria ya 30% akiwa ndina taici handu harute na nini ithire ningi kwame arikiririo riu turaria nawe etigaritie kiumia kimwe kana ciumia igiri tukiaria nawe uguo nigetha nyumba ino tumeneane ambiririe gukomborithia uguo ni ta kuga atiriri kuma next month haha riu ni mbeca gukorwo akiungania ni agukorwo akiheo deposit na ringi guku gwitagio ringi mieri iri deposit na mweri umwe wa rent uguo gitara tubeca tatu tuothe acokaniriria deposit ciake cia mbere na rent yake ya mbere nitakuenia kahota hihi gukorwo akiriku mbeca nyingi iria huthirite na mwaka uyu na unege na income wingi wewe na kia giaku na ringi no ambiririe gwaka handu ha wambiririe gwaka ningi kwamire gatagati mbeca icio nicio tungihuthira ituike ta 30% mbeca icio nicio tungihuthira cie deposit yaku ya mbere na ithu tumenye uria icio ingi tugukuhe na kahinda karia kwenda tukuhe nako riu takorwo ni tukaiguanira miaka 2 kana mwaka umwe kana miaka 3 kana whatever period of time iria mekuiguanira na account manager wake after that riu tucoke tuke wira-ini riu mathina maya mangi mothe kwi hindi kwaraura kuri septic kuri andu maroka gukwa wira kuri giko kirabatara gutwarwo kuri mitira batarire kurutwo guku ungirokire guku ciumia igiri ukore miti guku ciuritio kuri eguritwo kuri eraigwo kuri kurutwo mathina macio mothe ndamoi atigeirwo ro undu umwe wa kuona mbica ya nyumba yake kana no irako wega na wa keri o wa kurihaga o pole pole riu uyu ni landlord mweru thini wa area no na ni njui nyumba ciake tukirikiriria aria me guku ana aria angi megukorwo magithama kundu kungi nigetha moke maikarage guku o ringi mwiroreri wa safari ya guku wa Karanja ndenda guthie na mbere ngĩkwanagia nĩ tondu wa we ũragia kana nĩ twakaga nyũmba commercial kana twakaga residential nigetha wone ciothe ũrĩa tũkoragwo tũgĩka rĩu haha twĩna nyũmba ciakĩtwo 2 bedroom units ici nĩ 4 units thĩinĩ wa kĩea kĩa mwene ũngĩrũthĩrĩria nyũmba ĩno abataraga gũkorwo arĩ na mbeca ciothe nigetha arĩkĩrĩrie no nĩ ũndũ wa gũka kwa Promitto abataririo gwetha 30% na rĩu nyũmba ĩno nayo nĩ ngimwe ya iria tũrenda kũ hand over tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩ ũkuona wardrobes ici ũrĩa twakĩte nĩ ũkũrũthĩrĩria ta sink wone ũrĩa twĩkĩte ũrore tile works ũrĩa wĩra ũrĩa tũrutĩte ũrore kwone ta paint works wone ũrĩa tũhana wĩkĩre ũrorĩrie shuma rail works na ũrĩa irĩke tũrutĩte na wĩra ũyũ wothe tũrutĩte mwene atarĩ akinya gũkũ atarĩ ona wĩra ũrĩa tũrutaga tiga mbica iria tũmũikagĩria cia wĩra ũrĩa araruta uguo niguo turakwĩra atĩ ũngĩũka kwa Promitto nĩ tũgũgũteithĩrĩria na wĩra ũcio tiga kwenda tuonanagie o nyũmba ciene ĩtĩkĩra oro nawe kũhingũra construction account ĩkondo hingũrĩte na wĩyo hingũrĩte mũtaratara no to ũcio wa gũthiĩ na mbere na gwetha 30% ũmĩethe onakorwo nĩ kahora kana no ro rĩmwe ũtuonie kĩea gĩaku nĩkĩo gĩkĩ nĩ ngwenda mũnjakĩre na nĩtũgũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo thimũ citũ nĩ 0729506506 0729506506 we give you this kind of smart work in our property yaku. God bless you. Thank you. Ndakugeithia murori wako wacoke kunyita ugeni thini wa tabarĩto ya muthenya umuthi
Nĩ mĩoko wakwa nĩ thina mbokoro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na nĩ ũragũrugire mwaka kana mweri wa February. Maũndũ maku ngwĩciria nĩ mathiĩte na mbokoro makĩagĩra na mwaka wa 2025 no ũragĩthiĩ wega. Akũgeithia na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC aka Mama wa Mũrĩo. Ũranyamũkĩra imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Mũrang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharu. Gaka nĩ gatũra kanini mũno. Gatũra gaka getagwo atĩa? Getagwo atĩa gatũra gaka? Ũria mũndũ ũngĩ rĩu. Gatũra kanini getagwo Gatũngũrũ rĩkuo ũratambũkĩra mũthenya mũthĩ na ngwĩciria mbura ndĩra-organize nĩgetha mũnene yoke. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Tũkwĩraga tabarĩra ĩkorwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Promitto. We nĩ ũhoro wa Promitto Wakaritu? Promitto nĩ kĩ mekaga? Nĩ gwaka. Nĩ gwaka? Nĩ gwaka. Nĩ gwaka makanagĩra. Promitto wĩra wao nĩ gwaka makaga. Mũndũ wothe wĩna kĩeya kana mũndũ wothe wĩna itanya rĩa gwaka gwake mũciĩ, Promitto meho nĩgetha moke makũnine mathĩna marĩa ũgĩkorwo wĩnamo megiĩ waki, na makwĩraga ũrabatara kĩndũ kĩnini tu mũno ũrute 30% na makũhe 70% ici ingĩ makũheage oro kahora nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke magũkorwo makĩgacĩra. Na nĩ njũĩ ona Promitto nĩtũkuonete project imwe ciao iria mathiĩte na mbere gũkorwo magĩaka, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩciona no tũgũthiĩ na mbere tũkuone project nyingĩ mũno. Tũkwĩraga we ũtakĩte nĩ kwenda ũtarenda tondũ opportunity ya gwaka ĩho. Promitto nĩ marakũnengera ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩaka. Namba cio nĩ 0729506506. Nĩkĩ kĩratũma ũtheke kaĩ kanyama karagũtwarithia wega atĩa? Nĩ kũnjĩra njĩra ndiũĩ Promitto. Rĩu Promitto nĩ ũkĩũĩ wĩra ũrĩa makĩrutaga nĩ wĩra wa gwaka. Na mũndũ agĩkorwo ena kĩana nĩrenda gwaka wathi gwa Promitto rĩ nĩo magwakagĩra. Mwaka waku ũgatorwo ũrenda mbeca cigana, magagwĩtia 30% na magakũhe 70%. Ici ingĩ ũrĩhage oro kahora. Na nĩo megũka magwakĩre. We managwakĩra? Caria mũtuagia kĩũria. No ta mũiguagĩra andũ. Amukune. We. Vivo ya kile atĩa mwena ũyũ. Oka nĩ gũgũtĩa. Twatiga tũkĩhora thimũ. Kirioya. Wa mbere rĩu nĩ gĩitũ na ndumo. Nĩkĩ ningĩ? Tikwega. Abohorere nĩ ũkũmũhe oro. Abohorere Wakaritu. No nakĩhĩke. Abohorere Wakaritu. Jimmy, ketome tũmũnyite ũgeni karibu sana. Nĩkĩ mwĩkire Wakaritu gĩita na ndumo? Microphone yake nĩ akia. Rĩu rĩ Jimmy rĩ twende mbere. Jimmy hena karũgano ngwenda gũkũhe. Abohorere Wakaritu ũtanamba gũtũgeithia. Utanamba kũmũthomera Wakaritu rĩ. Rĩu rĩ akĩhũra thimũ. Ahũra thimũ rĩ aramwĩra niĩ rĩ mũndũ ũcio mwĩnake nĩ twatwarithanĩtie wega nake mũno. Na ti mũndũ mũru. No rĩrĩ harĩa twahĩtanĩirie rĩ twahĩtanĩirie tondũ rĩu nĩendaga kũruta magongona kwa ngoba. Nĩho twariganĩirwo. Hau nĩho twariganĩirwo tondũ rĩu mambaga kwendana na mũndũ. Mendana na mũndũ rĩ na mwahikanio ta mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ. Mũtirehere Wakaritu gacoda. No rĩu mũgĩikaranga rĩ nĩ arutaga mũndũ igongona. Na rĩu maikarĩte mĩeri ĩigana na ũyũ. Akĩrĩ hĩndĩ ahika. Kĩhiko kĩrathirĩire hau. Nĩ ũkwamba gũthiĩ. Rĩu ũrĩa maka nĩ kũigua atĩ nĩ ekũrutwo magongona. Rĩu tuwega kũriba kũrĩ ma-ex. Thutha ũyũ nĩ ũhũthũ gũkorwo acokire kũrĩa. Rĩu menyere atĩ ũyũ nĩ mũirĩtu ũrathũkĩrĩ tondũ arenda ũikare thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩkũ. Thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩ kĩa arera ũyũ rĩu mũndũ ũcio twatiganire nake tondũ harĩa umĩte ndũkende gũtinda ũkĩũria. Tondũ ũcio ũngĩ warĩ mbere akorirwo amũruta. History yana kũrĩa mbere rĩ. Tondũ nĩ ũkuona ona thahabu. Gakorwo nĩ ahũraga thimũ. Orie kũrĩa. Orie mũndũ ũcio mwahĩtanĩria kĩ. No igwe nĩ ambĩte kuma. Nĩ ambĩte kuma. Kũrĩa mũciĩ.
Waumite mieri ta igana mbere. Wacoka kuria kwari. Ndaigua nake ndarenda ucoke. Kuria ni undu wa history. Iri yari. My ex batikoragwo bebega. Yes Jimmy. Thank you very much. Wana atia? Ndi mwega muno. Amukira ngeithi nyingi muno. Mwena wa Wakaritu mugeithitio muno. Ni customers aitu akuria kwa Promitto. Na ndamuria Promitto mekaga atena ni Ciira. We ti mundu ngirigwo ni maundu. No toi. Mutumia mugi. Wamukira ngeithi nyingi muno Wakaritu amba wamukire ngeithi. Keto thikiriria ngeithi ito ndia giukire racio Ijima ngeithi itugeithie bunene wamukire ngeithi cia mundu witagwo mutumia witagwo Ciira. Na ni anjirie ngurehera miti 3 ngiri 3 ukinjikie mwe anjira mutumia ucio ri umwone na kindu mbeca ici ni cia mutumia witagwo Ciira ni customer witu ni kwi kundu turamwakira nyumba riu arokite gukibuata maundu macio anjirie ngurehere mbeca ici mwire arathimwo na ukamugeithagia na thimu ukamwira arime gukuria hau ciauma cionekeithie kiambe ukinjikie kanyamu kanini we ona withe to ukiheo wakiheo tiga maundu maingi riu ukimurutira gacunje ga riu umenye atiriri riu Jimmy kibeti kia twenda kura kia Wakaritu kina kiri nikio giki Mwatuma ndiganirwo ni kiria kindehire riu Wakaritu ri njikia kanyamu kanini mwana itu ya gwikia atia onogo ndio munyongerere ndikiriria wanengerwo 3 na ndukumenyete ni ukuheo ni kwa nduka riu na niguo indo ciongereirwo nindi auga hau ciauma cioneke na riu ute ukimenya ni ukuheo hau roga hangiriu gacunje ga 10 ndukimuhe gacunje ga 10 kara karuta kanitha-ini ina maundu maingi riu gacunje ga 10 ni mbeca cigana ka ngiri 3 riu weri uri ukugaga ka aboe ngeithi kendike ngeithi taboya ri oro ngeithi tutinda tukirubia Karitu haha ngiba yuba butuiri nakwira riu ri mugeithitio muno ni customers aitu Promitto na ni mugeithitio ni aingi muno by the way amwe mahuraga nginya thimu kuria wabici tau ni ndirwo ndimugeithie muno ni mundu witagwo contractor ni anjirie ndimugeithie muno ndirwo ngugeithie muno mundu witagwo Ciira Ciira akoragwo kure mwena wa US anjirie ndimugeithie muno na no customer witu ni hetwo ngeithi nyingi muno njiritwo ndimurehere no na ningi of course ni mukigeithitio ni andu aria turutaga nao wira kuria kwa Promitto department citu ciothe kuma engineers aitu subcontractors aitu QS aitu architects aitu project managers aitu andu othe manjirite ndimugeithie ni mwageithika twageithika wakeri ni ati no turathie na mbere na gwakira andu umuthe he kundu gutuceria no nginya ndimucerie tondu ni ngwenda muikare mukionaga mawira maria turaruta kuria andu twambiriirie nao last year kwambiriria gwaka ni ngwenda wone nyumba imwe ya icio ya mundu wetikirire turambiriirie gwaka kia giake kia 50 by 100 agagi convert tukamwakira tukahota kuruta 2 bedroom inya na 1 bedroom kuria the igo arime gukumia na ngai amongere igokai mwire oguo muhurira no ina thimu kamuhurira igokai 3 nyumba 3 madauga ngweterere o kamera ni wega kagoni na thimu oi aka nyumba 3 araka kiea tugaki convert tukamwakira na riu ndirekaga mathabu ngona ni ari uguthukuma kindu ngiri ta hakwi 200 kuringana na cost yako ngwenda umonie nyumba ino wira uria turaruta so ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na gwakĩra andũ na tugĩte mũndũ ũtegwaka no nga mũndũ ũrenda tondũ mũndũ wĩna kĩana ũrĩ na matanya ma gwaka kana nĩ mwaka ũyũ kana nĩ mwaka mũku process yako ya kũrĩa gwa Promitto nĩ ũĩkaine no kũhingũra construction account ũcoke ũtuone kũheo ti kũingĩ tũtige maũndũ maingĩ we nĩ ũyũ haiya
Thikĩrĩria ũhoro. Nĩ andũ manjĩra kĩbeti gĩkĩ nĩkĩ ũkoragwo wĩkĩrĩte. Na gĩkĩ nĩ kĩbandi gĩkĩ. Kĩbandi kĩmwe gĩakorwo kĩingĩrĩte handĩ-inĩ. Nĩ ũhoro ũrĩa ũraheo werĩ, nĩ ũthũkire rĩu. Tugĩte mũndũ tegwaka wĩ kwa Promitto nonga mũndũ toy Promitto kana mũndũ ũrenda tondũ wona wahũra thimũ gwitũ nĩ tũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo. You can imagine ũthiĩte handũ ũraheo engineer, ũkaheo architect, ũkaheo QS, ũkaheo project manager, ũkaheo andũ othe in house. Na all you need to do no kũhingũra construction account na wonanie kĩaya gĩaku nĩkĩo gĩkĩ. Na wambĩrĩria mũtaratara ũcio. Uge nĩ kwambĩrĩria gũsave oro kĩrĩa kĩnini ũngĩambĩrĩria gũsave oro pole pole ũcokanĩrĩirie. From there we okorwo nĩ wahota kwĩiga njĩra yaku na nĩ wambĩrĩria mũtaratara waku wa gwaka. Ona no ũkorwo ndũrĩkĩtie kĩaya kũrĩa ũragũra no nĩ ũrona period itigĩtie hanene. Ndwambĩrĩrie itwaranagie nĩgetha rĩrĩ ũhote gũcokanĩrĩria 30% yaku ya tene. Nĩ ngenaga mũno nĩ kuona andũ arĩa already marauga atĩ discipline ya kuona ya kuga atĩ tiga ndambĩrĩirie ngĩhingũra construction account na ngĩambĩrĩria gwĩka ũguo. Harĩ project tũraraunchaga ira still the same kind of a thing na tũramĩraunchaga nĩ ya mũndũ watũiguire oro hana akĩarambĩrĩirie oro ũguo na rĩu as we speak nĩ augire gũtirĩ araigua kũraunchi gwa nyũmba araigua gatarĩ kũhea tarĩ kũmũnengera tũmũnengera atĩ meyonete akĩmekĩrĩte tũ reflector tũrĩa tuitũ atĩ rĩu nĩ mũthingi maracimba atĩ nĩ mambĩrĩria gwaka. Mũtumia wake ndangĩretĩkire atĩ eventually twĩgũkũ na nĩ twambĩrĩria gwaka. Of course kuri andũ arĩa nao makĩũragia kana twakaga o nyũmba cia gũkomborithia kana nĩ twakaga commercial na nĩ wega ũgaikara ũkĩmonagia nyũmba ta icio nĩgetha nao makona nginyagia nyũmba commercial nacio nĩ tũmakagĩra na mũtaratara no ũcio. Na arĩa moragia kana twakaga commercial na kana nĩ tũrĩkagĩria mũndũ ambĩrĩirie gwaka akĩremererwo gwenda ũkamonia nyũmba ta icio cia atĩ ĩno nĩ nyũmba yambĩrĩirio nĩ mũndũ agakorwo cerwo agacoka agathira mbeca rĩu agoka akarigwo na nĩ ngwenda ingĩrwo rĩ tũgwĩka atĩa nake tũkamũteithĩrĩria kũrĩkĩrĩria. Ona kana rĩngĩ mũndũ wambĩrĩirie gwaka akĩaga mbeca cia kũrĩkĩrĩria process no ĩrĩa na process no royo tũke na QS gwaku tũke twĩke evaluation ya wĩra ũcio tigarĩte tuone nĩ mbeca cigana eventually after that tũkwĩre we wethe 30% kana makĩria ũngĩkĩona then icio ingĩ tũkũmenya ũrĩa we ũgũciona na twambĩrĩrie gũgwakĩra na tũkũrĩkĩrie rĩu ũgĩe mũciĩ gwaku na ũhoro ũcio ũkĩ ũgĩthira. Wow, na namba no ĩrĩa 0729506506 wĩtĩkĩre kũra gwa Promitto hũra kũu ũrie thimũ mwarie na andũ acio mwaranĩri hamwe nao na mũrikane twĩna offer ya andũ Australia. Andũ Australia na maraugire arĩa existing na watia arĩa tũrĩ Australia twambĩrĩirie account ĩno arĩa existing turauga nĩ inyuothe mwĩ kũu nĩ inyuothe offer mũndũ ahingũrire construction account nĩ akũhota gwĩkĩra ciringi 100 rĩa mbere nayo Promitto nĩ gũka nĩgetha kuongerera 100. Na imagine list-inĩ yaku rĩu ũkĩrutĩrwo statement ũguo ĩgathoma maya 200 simply because tondũ na ithuĩ tũrenda gũkuonia twakũnyita guoko 100 nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ta wĩ ũngĩheo 100 rĩmwe ũngĩka atĩa nacio? Arĩa nyina mwangi nĩũringithie mwaki tũwenda tũrare nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona we mũndũ wa thahabu ndarĩ itherũ rĩu ta rĩu wĩna 3,000 rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca gũkũ mũno amba ũgeithanie rĩu nawe. Rĩu niĩ nani ndikĩrĩ na ũru na nĩndacokia ngatho ona andũ a kũraihu marathimwo mũno ona ũcio wahena kĩarathimwo mũno. Rĩu wa kerĩ nĩndakena nĩ gũka na kuona kagoni. Rĩu rĩ riboti yakwa nĩ ĩno mũirĩtu ũrĩa ndaracĩirie wa mũrũ wa maitũ ahũrĩrwo Wairimu araugire ndangĩneana kaitũ. Nĩmũraigua rĩu inyuĩ mwagĩrĩire gũkinyũkia ikinya ũthiĩ harĩ mũborithi ũmũhe ũhoro ũcio akũnengere kaitũ mũkore Wairimu wekagwo nĩ ũndũ. Ithe wetu wĩigire ndũkwenda borithi marĩrie. Rĩu nĩ nginyĩrĩirwo nĩ ũhoro ũcio tondũ arerire mũirĩtu ũcio wakwa ndangĩrehe kaitũ na ndakũrehe. Rĩu nĩ waigua rĩu ng'ano icio rĩ nĩcio. Wairimu nĩaugĩte ũguo kweri? Nĩaugĩte ũhoro wa makana ũhoro wa gũkinyanĩrio atĩrĩrĩ cia kũmũkanĩra ndeto icio rĩ. Wairimu no uge ũguo? Thimũ nĩ ĩranginyĩire na kũrĩ cio arahũra
Ndĩreci aranjĩra rĩu we. Ndĩramwĩra rĩu handũ haha. Ndikwenda mũgũnda ũyũ wakwa niĩ ngoka gũkorwo nĩ andũ haha itamoĩ. Nĩwaigua? Ngorwo nĩ andũ njeherio. Ingĩhira gĩkonyoko. Na andũ ati arwaru no marehe andũ hau. Na ngĩtwo cũcũ. Tono mahikanie. Rĩu ti arwaru. No mahikanie. Rĩu haha rĩ, rĩtwa rĩu rĩa Zahabu, Kagoni, ũgerie mũno gũthiĩ harĩ mũborithi. No ngũragia atĩrĩ ndũĩ watwĩrĩte tũtikambe kũhutia raini ya borithi watwĩrire. Nĩ gũkũhutio rĩu. Wakiugĩte we ndũngĩthitanga mwana waku. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ũthiĩ harĩ mũborithi. Rĩu gũtigũcoka kũritũhe mũno kĩmũciĩ. Aca gũtikũritũha. Tondũ rĩu haha. Ciira twambĩrĩria Ciira rĩu. Wairimũ nĩ atuire mĩkwa tiga ngarari. Wairimũ nĩ mũrwaru. Wairimũ nĩ mũrwaru. Rĩu we. Ũhoro wa mũrimũ niĩ nĩ hoyaga na ngahoya. Rĩu haha tũkanjokie na thutha. Ti kwega. Rĩu rĩ nĩwamenyire nĩ akoretwo atekũigua wega Wairimũ. Rĩu rĩ. Rĩu hau ningĩ tuega kũmũnyitithia mũrwaru. Aca, Wairimũ ti kũnyitwo akũnyitwo. Agũthiĩ mũgũthiĩ na borithi athiĩ anengerane taitũ. Ndarĩ mũndũ ũramũnyita. Akĩnyitĩrwo kĩ. Akũnyitwo. Rĩu hau tũkagĩe ngarari. Rĩu rĩ handũ haha ha borithi rĩ na no wega Wakaritu tũkĩaria ũhoro wa borithi rĩ. We nĩ ũrwathiĩ borithi? Niĩ. Nĩ ũrwakorwo harĩa haku na borithi? Rĩu harĩa rĩ. Tiga rĩrĩa ciokĩte gũkũ. Nĩ borithi. Karitũ ahĩtĩtie. Mahĩtia marĩa akĩhĩtĩtie. Ndiakoragwo nĩ borithi na njĩra ĩngĩ. Rĩu haha niĩ ndihĩtĩtie. Tondũ yakigire. Ona akinga ndakũrehe taitũ. Nĩguo araigire na kanua gake. Ti harĩ mũborithi mania. Mũthina no ũyũ rĩu. Mũthiĩ rĩu mũneo taitũ no Wairimũ. Rĩu harĩa arĩ ndũngĩrigwo. Mwanengerwo. Rĩu niĩ Kagoni ũndehere taitũ. Waugĩte atĩrĩrĩ. Tũtarĩ na Ciira ũngĩ. Ndikũgera gũkĩmũthaitha nĩ nogire rĩu. Tũhũrĩre Wairimũ. Aca. Ndakũhũrĩrwo. Ndũĩ nĩ tũngĩigua mũgambo wake ndikuga ndũĩ ndikũmwĩra wĩ haha. Ndĩmũrie rĩu rĩ nyamũ ĩno gũthiria atĩa. Nyita tũmaĩ nĩ tũhiũ. Nĩ twarara. Kana angĩ akũrugĩra gacai. Maĩ reke nyambĩrie. Nĩ ũkũnyua kari. Tũhũrĩre Wairimũ tondũ ndĩraigua kĩaria ngũrani mũno. Rĩu haha rĩ. Bunda tarehe thimũ tũhũrĩre Wairimũ tondũ rĩrĩ. Nĩndakũhe ũhoro. Tũtanathiĩ borithi rĩ. Tigũtheke. Ciira wambagio mũciĩ. We. Ciira wambagio mũciĩ nĩgetha rĩrĩ. Niĩ tahigũra hau mũrĩ na ũyũ. Mũgũnda wakwa ũhũrĩrwo ngengere nĩ Wairimũ. We nĩkĩ kĩratũma wĩcire tendetie mũgũnda waku? Nĩkĩrwe kĩratũma kũnengera Kagoni. Na thimũ ĩno Kagoni arĩ nayo ti yake. Mwana akĩrĩ mũrwaru. Nĩ ya mũndũ ũngĩ. Reke tũigue ndigũtinda ngĩmwĩra ũrĩ haha no reke tũigue ningĩ tũtikaguthũkĩre maũndũ mũno. Niĩ ndũkangwete harĩ Wairimũ. Halo? Wairimũ. Ũkĩhana atĩa rĩu? Ikũru. Ũhoro. Nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ. Nĩ andũ ĩrarutĩra thakame ĩratũrĩkĩra haha mũthia-inĩ. Rĩu rĩrĩa ndĩrathire harĩa kĩrĩa thibitarĩ rĩ. Aranyandĩkĩra ndawa. Aranjĩrĩte atĩ thiĩ ngucio. Ira ndĩramwĩra ndirĩ na mbeca. Ũretio mbeca cigana? Anjĩtĩtie 2,000. Rĩu ndathiĩ ũmũthĩ rĩ. Ndamwĩra no njethire mbeca cia ndawa tondũ kũgucio nĩ ruo. Na rĩu ona gucia nona tũtiramenya nĩ heraurĩra. Na ũguo rĩu nĩ 2,000 ũrabatara nĩ ũndũ wa gũthondekwo? Rĩu cia ndawa. Okay. Haya, taito nĩ ũrahotire nĩ ĩrokire kũrĩ ũrĩ? Taito nayo nĩ ĩrokire kũrĩ ũrĩ? Nĩ ĩrokire. Rĩu ĩ Eldoret? Ũguo nayo no ĩbangwo ũrĩa ĩgũka.
Haya, nĩngwĩkwarĩria. Sawa. Thank you. Haya. Rĩu ona nĩ hagĩa cira ũngĩ. Mũirĩtu ũcio nĩ arabatara mbeca cia gũthondekwo. Ndahire Wakaritu kuna kahũri. Kuna nĩ yakwa. Kare kũngiani. Haha higũra. Mwĩna ngũgĩ nĩ guo kurĩni. Ti kwega. Atĩrĩrĩ. Ona tũkĩhingũraga rĩ, twambe tũtharĩkĩre mũrimũ. Nĩ harendekana mĩtĩ ĩno? Ĩrĩ. Nĩ harendekana ngiri ici? Igĩrĩ. Mĩtĩ ĩrĩ tũikĩrie Wairimũ. Rĩu rĩ. We wĩna cigana? Thikĩrĩria. Mũndũ nĩ aheagwo ũhoro na akaigua na ũthikĩrĩrie. Haha rĩ. Kũrĩ hĩndĩ wamũhete mbeca. Wairimũ. Rĩu haha rĩ, igũrĩra haha, ti kwega. Tũtanathiĩ borithi rĩ. Mũirĩtu ũcio nĩ araiguire ũru. Tũtanathiĩ kuna. Nĩ araiguire ũru. Tũtanathiĩ na borithi rĩ. Tũmũhe ngiri igĩrĩ. Ruta kanyamũ haha Wakaritu. Niĩ tigana na niĩ rĩu, rĩu tigana na niĩ rĩu. Ndũkũmũsapoti? Angĩkorwo ndũraigua Gĩkũyũ. Ndĩmwĩre na Gĩthweri. Mũndũ uma haha kuugaga atĩ ndũngĩhota ũndũ wakwa. Hauma mũndũ haha, niĩ ndamwĩra Kagoni nĩ aroka. Nake Kagoni akĩngararia, niĩ ngiuga nĩ ndagĩteo nĩ andũ othe. Kwenderio guoya. Atĩrĩrĩ Wakaritu. Harĩa nĩ tũkũhatũra. We ũrenda bata nĩ tũthiĩ kuona birithi. Rĩu haha rĩ. Kagoni ndiramenya ũrĩa ũranjĩra rĩu. Tũrauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, hau nĩ tũkũhatũra nĩ tũkũmenya na ithuĩ ndwaigua taitũ rĩu auga arĩ nayo nĩ ĩrathire nĩ ĩrakinyira kũrĩa rĩ. Ĩyo ndoreti. Rĩu ĩyo ndoreti. Rĩu wa tũtikũbatara fo. Ũcio tũrarĩ naguo haha. Ndakũgũra gwe. Niĩ Ciira tiguo ũndehire gũkũ. Nĩ ũnyite taitũ ũguo. Mũrĩ na ngũgĩ. Ũrehere wa mũritũ. Tondũ andũ a mathioa nĩ marokĩte gwakwa. Moke manjĩkĩrĩre thitima. Marainũkire. Tondũ ndũrarĩ na taitũ. Ũguo taitũ ĩno nĩ ĩgirĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno ma. Nĩgirĩrĩirie. Maũndũ maingĩ. Rĩu mathoma kĩbandĩ na nĩkĩ yao nĩ ndoire mathioya. Kũrariga njĩra. Nĩ ũndũ wa taitũ ĩno. Nĩ ũndũ wa taitũ ĩno. Ũguo tũmenye ũrĩa taitũ ũkuona. Nĩ waigua? Rĩu haha. Ngũragia atĩrĩrĩ, ngũragia hau nĩ ndaigua. Ũkwenda tũgathiĩ kũmĩgĩra rĩ nawe. Tũgĩre ku. Ĩgero ndoreti. Yagĩtuĩka nĩ yoneka. Rĩu rĩ. Taitũ nĩ ũgũka nayo. Rĩu ndũgũthiĩ Eldoret. Nĩ ũgũka nayo ũnengere ũguo na moko. Nĩ ndũroka kaingĩ. Ndĩtikwerwo nderwo nĩ ũroka. Na niĩ ndiuma kuo. Nyuma harĩ mũndũ mũrwaru wakwa. Na rĩu nĩ araheirwo rũtha no ndangĩhota gũthiũrũrũkania na mbũri ĩyo yake. Tĩ mbũri ĩyo yake? Ta rĩu njuge nĩ arokire atĩ nĩ athiĩ gũtura ndingĩtĩkĩra. Tondũ nĩ anjĩgie. Rĩu rĩ. Ndiũ kana wanyita? He mũndũ ũngĩ mũrwaru mũrata wa Wakaritu. Na rĩu Wakaritu nĩho agũthiĩte gũmũteithĩrĩria gũtuĩra mbũri. Tondũ ũcio araumire thibitarĩ. Na ndehota gũthiũrũrũkania na ndehota gũthiũrũrũkana na mbũri. Rĩu Wakaritu ona nĩ wega athiĩ amũteithĩre. Ũkoretwo ũgĩthiĩ. Nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ. Ũguo nĩ ũkoretwo ũgĩteithia arwaru. Tondũ rĩrĩ. Reke nyite hau wega. Reke nyite hau wega. Mũndũ ũyũ mũrwaru rĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmũteithĩrĩria na ti mũthenya ũmwe. Ti mũthenya ũmwe. Ũguo haya. Nake gwakwa nĩ ateithagia. Ũguo nĩ we nĩ ũkoretwo ũgĩteithia arwaru. Akĩrĩ wakwa. Tiguo ndĩrakiuga. To gũgĩtĩkĩra nĩ ũkoretwo ũgĩteithia arwaru nĩguo. Ugai. Good. Rĩu rĩ twĩna mũndũ ũngĩ mũrwaru. Ndakĩndũ ũcio ndarenda gũtuĩrwo mbũri. Ũcio arenda gũteithio na ngiri ici? Ngiri igĩrĩ. Na nĩ mwana waku. No nake no akũigie. Tiga bunjo. Nĩkĩ
Kile ukitumaga undugerere ngugi. Ti utugire inde ti kwaria turaria. Ndugerera ni atia. Na ki gukura ni mwana waku. Uri kana rire uri igwa ndoka gukorwo ni andu itamoi moke madini. Ni kire ndaiguira mwana waku thana ni murwaru. Ndo ndaguria sahabu ati. No igwa mwana waku ni murwaru. Mwana waku ni murwaru etagwo Wairimu. Thaici arabatara ngiri cigana? Twatu atiriri. Mukinyukie ikinya. Hau ndarenda. Atiriri, we to ni rateithia andu Wakaritu. Andu hati hatheke, andu acio mathioya ngome. Wakaritu, andu to ni rateithia arwaru ri. Ndahurirwo, iyo ngihurirwo. Tamuria kiuria kiu ngugitondu. Kiuri ni atiriri thikiriria mwana waku ni murwaru. Na thaici ni hatekite arenda ngiri cigana? 2. Ukumuteithia atia? Wakeri, Wairimu. Gerire muthuriwe. Enda taito yako. Kiairi taito. Ai koro besa ndi boboraga kihiko. Na kihiko riko kwira wendo. Tatu negere miti no eri twabe tumuikiririe. Mwana kio wako ari. Ari hao gwitwo Karitu. Ni njikaraga ngauga atiri ni ngugura gacukari kanyua gatubia agiuka kurika weri. Ona kiheagwo guku ni wakwa. Ngimurekereria. Nake uri ungi mwana Wairimu nake tumwike atia riu? Riu mwandeithurania atia riu? Ithu twamba kunyitwo ni murimu ucio naguo riu. Ucio no twambire gucigurikira murimu riu. Riu mutigane na Taitu. No twambe tutigane nayo tondu riu ndungikigia na mundu murwaru ndungitindikane nake. Gwika atia riu? Twambe turigucurikire murimu. Nikire ndarehe Taitu ndakurehe na. Akiuga enayo. Ihi, ikiuzi uguo kagoni. Taitu nduthi urehe akunenge. We ni uguthi kuona mwana ucio murwaru. Akunengera niki? Kana tuthii tukioyaga Taitu nawe ukimwonaga. Tuthii tukioyaga Taitu nawe umuone na ukimutigire kanyamu ka dawa. Mukwivanga riu. Mwana wakwa wira-ini. Ngai. Ewe hau ni wakite. Uciore mundu wina muthuri. Tokora thikiriria Wakaritu na nduru waka. Nduru waka. Yo kwivanga. Wana akira tugiathire na. Ukia kurehe. Wewe mutumia rafunjoi. Au mwana guohoro, mukagira bunjo. Horo kariama ndendagwo. Ama. Riu turakuhe uria ground ikarite. Thaici ni kunyitanu igwa urakwiragwo ni kunyitanu. Ni gwakwa ni kunyitanu na ni guituna ndumo. Wakaritu. Riu ri twatua ati uhoro wa murimu nigetha tikambe kwe. Twatua atiriri. Uhoro wa murimu. Ucangire Taitu iyo. Angikono wandutire hario kinduta itheko haria haitu. Ngiracia. Riu hana ho igura. Igura riu. Riu kiuri ni atiriri ndenda gukuri ni atiriri. Riu tutigane na uhoro wa Taitu riu. Mutigane na uhoro wa Taitu. Riu niki mukuru urehire thina uguo. Aca. Riu rithikiriria mwana uyu ri menye he ukinywo ni ha murimu Jimmy. Handu haritu. Hau ni handu haritu muno. Tondu igwa nginya raiga ati anga nyondo raima thakame. Ni waigua kiugo uguo. Ni mujigire uru. Mundu arire uru. Wairimu ucio ndire muthenya wa tuhu. No uraruta ira guku gwa kagoni tarahoya no ri ungi muno. Ni ndimutiganĩire hakiri handu njaritie kiugo kiu. To ni njue mata ma muciari time. Muciari angiaria uru mwana ni azu. Ni ndi handu negenete. Ni kiundu kimukorete. Ni ndona tari negene riaku. Wetia kunjira uguo. Tondu menye muciari akinegena menye ugura negena no ranegena. Negena na kiriu. Ati ni akwe ndera kunegera Taitu yaku. Saria mundu aheo saria. Riu horo ucio ni ndiona tari guo ucio horo ucio. Aca no mugire mutire ndohoro wako. Ngire uguo. Ni guoya. Urire ndamaka ndoria riu kagoni nyingi ni agiguka kuhe horo wa Wairimu. Riu mubango waku ni tuthie borithi tuthie ici tutware tukagire Taitu iyo. Urenda atia riu
na Wairimu nĩ akĩgire ndakũrehe Taitu. Ndaugĩte ũguo. Akĩigua hau tigana ĩyo kũhetwo akĩaria thaa icio kĩiguaga. Ndaugĩte ũguo. He mũndũ ũrathire akũhe ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo. Ũcio ndiĩ ndaraiguire ũru ararigwo rĩa gwĩka. Aca ndwĩtĩkie rĩu ũyũ waria. Na ithe ndaria haha no ngauga atĩ nĩ aregete na Taitu yaku. Hangĩcoka hoke hahũrĩrwo ngengere njĩrwo nyumĩre ingĩgitwara kahũri naku. Iguagĩra andũ arĩa angĩ na kagoni. Marĩ na mũtaratara. We kagoni ko ũtarĩ thora nĩ ngũrie kĩũria ta ko ũtarĩ na mũthara mũtumia wa ndigwa kana nĩ tigwa ramwĩra we mũkũrũ. Ndaigua ũrĩa arauga gũtarĩ na batarani. Waiguĩra mũtumia ũyũ thani mũtumia wa ndigwa rĩa tunjirwo mũgũnda. Rĩu andũ acio mathioya ngũmeka atĩa na gũtirĩ hĩndĩ matarahũra thimũ. Na iratathi rĩa ndamu nĩ irĩ ngũgĩ matirenda marenda Taitu biũ. Original Taitu. Na nĩyo ĩna Wairimu. Maranjokeirie kĩbandĩ mararĩ nakĩo. Marauga rĩu ũtarĩ na Taitu tũtingĩgwĩkĩrĩra thitima. Ĩngĩũka ĩkĩrwo thitima no tũcokerie Wairimu aikarage oro nayo nĩgetha amenyerere oro uga amenyerete. Nĩkĩ rĩu? Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kagoni? Wangĩirie atĩa na Wairimu? Nĩgwati. Rĩtwa rĩa mũthuri wakwa nĩ Thahabu. Arĩ na mũthuri. Gĩa ndarĩ na mũrũme Taitu. Karĩ wa mũnengerete ĩno. Akĩneo rĩ. Kagĩrĩire eke atĩ arehe thĩna mũnene ũguo. Ũcio nĩ mwathani. Ũcio ti mũndũ ũthiaga nyũmba ya Ngai. Na ndigethikĩra. Ndehandĩte ũguo. Ta ũrĩa wonaga mũtĩ ũyũ ũngĩ ũguo ũrahandirwo nĩ ithe witũ. Nũgamĩte ũguo ũngĩtaga Ngai anjiguĩre tha. Tondũ mũirĩtu ũyũ tũtirĩ mbara. Na rĩu athiĩ kwarĩrio. Mbere akiuga nĩ ndĩ mũrwaru nĩ ũndũ wa Taitu. Niĩ ndakũndera ikinya. Ndakũndunya Taitu. Thiĩ kũrĩa ngũhira gĩkonya kahũri. Rĩu tondũ mũtirona nĩ mũrona arĩ wega Wairimu areka rĩu niĩ ndinaigua ndakena nĩ rĩu. Ũrakĩa ũkenio nĩ ithuĩ nĩkĩ? Na ithuĩ tũrarora mwana nĩ mũrwaru. Ndeto Wairimu nĩ mũrwaru. Kamũrenda ndunywo Taitu na Wairimu. Na ithuĩ tũkũria atĩrĩ. Ngĩrwo nĩ andũ hau ta moi. Arĩkũ? Nyoete rũni mũndũ waku nayo. Nũ ũrakwĩririe ũguo? Nyoete. Ndeto mũrage. Ndoete angĩkwĩrĩte ke. Aca. Nĩ ndeto mũrage. He mũndũ ũragũthũkia na ndeto nũ ũcio ũrakũhe? Aca. Rĩu niĩ ndikũmwĩtĩkia. Tũmũhũrĩre rĩngĩ tũmũrie kana nĩoete rũni. Rĩu rĩ kagoni. Waigua. Njoke ngũhunjĩrie. Ngwĩre o wende kana ndwende. Ũndũ wa ũtũrĩka ndũrĩ thakame na ndũrĩ thĩnjo ya Ngai. Wairimu ndangĩũka anjĩre atĩrĩrĩ ndekera. Ũcio nĩ ũndũ wa ũtũrĩka arĩ naguo. Ũrarũria ĩ. Ũcio nĩ wa Kana tũmũtũmĩre athuri. wa ũtũrĩka. Hau nĩ ũthomete ũkona. Hau nĩ ũndũ wa ũtũrĩka. Ndũrĩ thakame. Tũmũtũmĩre athuri. Rĩu anjĩra atĩa rĩu? Inyuĩ rĩu mwanjĩra atĩa? Mwanjĩra nĩ itarĩ ũguo itarĩ Taitu. Taitu rĩ? Taitu ĩrĩ ho gũtirĩ kũndũ ĩthiĩte. Yona gũtirĩ mũndũ woete Taitu yaku. Taitu ĩna Wairimu na nĩauga no ĩgĩrwo Eldoret tondũ nĩ kwarĩ no ndagĩka ĩno rĩ nĩ mũrwaru. Akĩũria atĩrĩrĩ. Nderire mũrume ena Taitu yakwa. Ndeto icio ũrarutire kũ? Ndamwĩrire. Nũ ũramũhũrithania? Rĩu rĩ. Rĩu haha rĩ. Haiya, kagoni tiga itherũ. Itherũ nĩ mehia. Niĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte rĩ. Tũthiĩ tũgĩre Taitu ĩyo kuma kwĩ Wairimu. Igua ningĩ. Ũkũigua ũrĩa ũraraihanĩrĩria mĩthenya. Kiumia gĩkĩ ũmũthĩ nĩ wa gatano, ũmũthĩ nĩ ta thikũ ta igĩrĩ cigũka. No thikũ ta igĩrĩ. Tũthiĩ tũgĩre Taitu ĩyo kwĩ Wairimu. Na twanyitana ũguo. Wairimu augire atĩrĩrĩ tũu hau nĩ ngũkwĩra.
Akiandika mweri iria gũka mweri ũgĩthira ngugaga atĩrĩrĩ tũgĩre taitu ĩyo twagĩra taitu ĩyo rĩ tũthiĩ tũkĩmuonaga mũkũgĩra na ũrĩu Wakaritu kaĩ ũngĩkĩneo taitu mwene atarĩ ho ti mwene tũthiĩ nake akanengerwo taitu mwene wo takĩrĩ mũici nĩakwaga gũkũnengera kaĩ rĩu ningĩ ũtarenda gũthiĩ niĩ ndigũthiĩ kaĩ nĩwagarũrũka na ihenya ĩ rĩu ũgarĩrĩre wa mũritũ rĩu nĩ Januari tũrorete na taitu ĩrĩa kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte rĩ tũthiĩ tũgĩre taitu ĩyo niĩ nĩndetĩkĩra tũthiĩ tũkagĩre taitu ĩyo nĩtũmĩgĩre o harĩa ĩrĩ o Eldoret ĩyo no rĩrĩ tũthiĩ angĩkwĩra ũguo arakwĩra ũcoke ũmwage ũngĩka atĩa na waigua mũno wa maheni akorwo ndarĩ Eldoret ahũrirwo nĩwe wamũhũrire akiuga kũrĩa rĩrĩ gũkũ arauga nĩathamĩte agathiĩ kũngĩrĩ nĩ keturĩrwo tũrathimwo nĩ Ngai tia gũikara thĩ nĩke turĩrwo ke tũrathimwo nĩ Ngai ndirarega haya no tũgũthiĩ na mbere rĩu mbura no nĩ ĩgũtũgiĩte rĩu twatia handũ hega rĩu nĩ wagĩa njĩra rĩu tũgũteithia mũtumia ũyũ atĩa kũnyita mbaru wena andũ anyita ti ũhoro wa kũnyita mbaru haha Wakaritu ti ũhoro wa Wairimũ nĩ rĩrĩ mũndũ mũrwaru no ũkĩringithania na mũndũ ũtarĩ mũrwaru ningĩ tĩri indo cia gũthira naguo na mwĩrĩ na gĩti twambe tũtangĩkĩre mwĩrĩ rĩu jikara itarĩ taitu ĩni ndũgũtunywo gũtirĩ mũndũ ũragũtunya taitu numerwo nĩ andũ hau gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia Wakaritu gũkũ nderwo gĩthagathago kĩrĩa akoretwo nakĩo wiki ĩno rĩ ndarahurũka nĩ gũthiĩ na gĩthagathago kingĩ mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia Wakaritu maũndũ ma Wakaritu no nginyagia marorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro wa mũgũnda wake gũtirĩ mũndũ ũngĩũhutia tiga rĩu nĩ mũrimũ ta ũcio watũkora kĩrĩria mumene kana mwae kũmenya taitu ĩyo yandĩkĩtwo naho ĩyo ndĩrĩgete taitu nĩ gĩkĩrĩte mwana ndĩandĩkĩtwo mũthuri no ũringithanie taitu na mwana kagũikara na indo ciakwa nĩkĩ kĩũri nĩ atĩrĩrĩ ũkua njĩra arĩ haha rĩngĩ haraga njĩra rĩu nĩ hena njĩra rĩu no nginyagia rĩu taitu ĩyo tũmĩgĩre ũmũthĩ nĩ Ijumaa na tũgathiĩ nawe rũciũ nĩ Juma tũgathiĩ nawe na bũrĩci rĩu haha rĩũka rĩaku ũgoka gũkũ na ndũroya thimũ niki kora mũhũrĩra thimũ na ndaroya atarakĩoya arega kuoya niki ona atarakĩoya kaĩ ũkwendaga atĩa wakirire mũthitango methĩ-inĩ na mũcogeri wa ngũĩ wakiri gwĩkũĩrwo andũ othe tũkugaga atĩrĩ wa taitu nĩ mwana ũrĩho ndũngĩtunywo nĩ ndunyĩtwo ndũngĩtunywo auga atĩrĩrĩ enayo rĩu nĩ ĩramũkinyĩire tondũ ĩratũrĩte Nairobi na we akoretwo Eldoret na rĩu nĩ ũtore ugĩte hĩndĩ ĩngĩ mũbango nĩ arabangire na rĩu taitu nĩ yamũkinyĩra enayo kũrĩa ĩrĩ tũngĩmĩgĩra no tiga araigua ũru mwĩrĩ tigaraigua ũru ona nĩwe ũngĩkũrehera tigaraigua ũru mwĩrĩ na rĩu agĩte ciringi ngiri ici cia gũthiĩ kũgũra gatawa kau thakame ĩyo na akorwo amenye ũrĩa kũnyihanyiha na mũrũme nake arĩ ha ũrakiuga ũhoro wa mũrũme nĩkĩ na we nĩwe nyina akĩikirio we akĩrĩ we nyina wakĩracĩirio onawe wakĩracĩirio onawe wakĩracĩirio ti ũguo akĩmũkua rĩ amũkuire amũtungate njũria atĩrĩrĩ kaĩ mũrimũ kĩũri nĩ atĩrĩrĩ kaĩ mũrimũ gũkinya kaĩ mũndũ atungatagwo nĩ andũ ake irio cio ti mũthuri we kĩũri nĩ atĩrĩrĩ nĩ ona ithuĩ atũire atarĩ amenya nĩ arwara thikĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ mũthuri ũcio ndangĩũka ona ũngĩramũria atĩrĩrĩ Jimmy mũthuri ona ũngĩramũria tondũ nĩ rega kũracĩirio nĩ thahabu ũramũracĩirie igua wenda Ciira wenda ũkaigĩrĩrwo o ũrĩa ũhana nĩgetha ũtige kuga nĩ handũ harĩkũ gũkũ nĩ kũnyitanire Ciira nĩ ũritũhire mũno akũracia rĩu haha nĩ mwaracirie nĩ kũhacokera ona nĩ kwarĩtie kaĩ haha mwaga kũhingũra nĩkĩ na nĩ mwandutire itheko kaingĩ tũrauga atĩrĩrĩ haha nĩ hegũkĩ no ndũĩ ona Wairimũ no acoke kwao ndũĩ no ahotwo na acoke kwao
Acoke ku. Gwakwa. Ndakĩrĩ mũingate. Tiguo angĩingatwo na ithuĩ tũgoke. Ti mũingate wa irimũ. Angĩingatwo ithuĩ ndangĩcoka ũhe nyina. Ti mũingate wa irimũ ndangĩingatwo. Ona ũrĩa ũngĩ ndangĩingatwo. No kũngĩgĩkinya rĩ, angĩcoka. Kahoe mahoya macio ma kũingatwo. No mũĩ kwĩire atĩrĩ nĩ huna ona mwene ikairie. Atĩrĩ, Wakaritu. No nĩguo ndĩrambũria Jimmy, we wanaigua gũkĩrwo nĩ hunagio na mwene ikairie. Nĩigua gũciara rĩu ti kwenda kwa mwene. Nĩigua ona ĩ mũrungu nĩ ũragaga nyũngũ. Mũndũ mũingatĩte wa irimũ. Na wa irimũ mahĩtia marĩa namo nĩ maingĩ. Icio ndiĩ ndakũhe. Harĩ na maũndũ mangĩ. Wa irimũ ekire ũguo kĩambĩrĩria aratũraga kũrĩ Nyamenya ũrĩa wagire gũka ũthoni. Rĩu wareta tata. Ihinda rĩgĩkinya tene agũka mũciĩ gwakwa. Ndokire ngari yathire na mwena wa gwitũ. Mũthoni wakwa rĩ nĩwe atwarirwo kairi. Rĩu mũndũ ndekuga ũrathũkĩrĩria ũhoro ũcio wothe nĩ ũndũ wa taitũ. Ndiarĩ nyũmba no kũu gwakwa gũtirĩ mbarĩ andũ maingĩ mathũire. Rĩu ũyũ waganaga nĩ atungata ageni amatungataga natu. Rĩu andũ matikuga ũrathũkĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Na tondũ rĩu arĩ hau kairi ndĩmũthii. Ndathire gũcokia ngatho kũrĩ andũ acio marũgamire nani. Rĩu rĩ rĩu airimũ ti hĩndĩ acokire akĩmenya mũndũ arabokera indo mũno ti mũrata. Ngwĩciria ndeto ici no icirirwo nĩ baratha rĩu. Reke ndeto ici cicirwo nĩ baratha rĩu. Thiĩ na nja atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ngũinũka. Ndinainũka ũrĩa ũndũ wanjĩra mũrĩ na ũyũ rĩu. Mũtirĩ ũndũ mwanjĩra rĩu. Ũhoro ũkĩhana o ta ũrĩa warĩ haha mũthenya ũngĩ. Aca thiĩ inũkĩte na twauga atĩrĩrĩ. Akĩrwo ũtarenda gũthiĩ Eldoret ithuĩ ndwĩraga ndũiga ndũgũthiĩ. Atakĩrĩ kuarĩ na noguo atũire ahenanagia. Nĩ kuarĩ. We eko Wakaritu we kũringana nawe. Eldoret nĩ kuona tarĩ haha. Eko. Ti haraihu. Eko. Eldoret ndangĩhenania. Ũcio nĩ mũndũ ũtangĩhenania nĩ mũndũ ũrereirwo kanitha-inĩ. Kandũ amũtwarire kanitha-inĩ. Gũtiĩ kũgweta kiugo ta kĩu. Mũndũ ũrereirwo kanitha-inĩ no ahenanie. Rĩu haha rĩ nĩ mumunja ya ũhoro. Ndarĩ na ngwatanĩro ya ũngai. Nĩ ũndũ wa taitũ. Ndarĩ kwĩra mũciari atĩrĩrĩ tũkĩndekere aca. Kotangĩmũrekera na kotangĩmũrekera mũrekere tiga taitũ nĩ ĩgũka mũrekere na ũkĩmũhoere akĩhone. Rĩu rĩ nyona ngiuga atĩ reke tũhinge na mahoyo tũhoithie na ũmũhoere ahone. Tũhinge. Ndũkĩandĩke harĩa ũkwandĩka. Gĩthiĩ na karatathi tũkĩmenye mũthenya ũrĩa wa ka mweri. Ĩkĩra rĩrĩ. Nĩ ũkwĩra Fresha. Nĩ ngwĩra Fresha. Nĩ njiguo na nĩ Jimmy tuge atĩrĩrĩ Wakaritu nĩ atige kũgĩa na thĩna. Taitũ yake nĩ kũgĩa nayo na nĩ agĩe na thayũ thĩinĩ wa Mwathani tondũ taitũ nĩ ekũmĩgĩa nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na no tũngĩthiĩ na mbere na kũhoera wairimũ Wakaritu tondũ mwana ekũrora mũronu nĩ ekwenda gũkĩrorwo. Tũhoere mwana ũcio. Inyuĩ Promitto mũrĩ okuo. Ithuĩ Promitto tũrĩ okuo no tũrakĩra andũ. Taitũ mwĩna cio kana nĩ mwaneanire. Niĩ ngũinũka njũĩ gũtirĩ ũndũ wanjĩra. Mũnyitanĩte na wairimũ. Mũnyitanĩte na wairimũ mũnjamarie. Gĩkara thiagire nyingatwo. Kende mũthomere ciugo cia Bibilia nĩgetha ndĩmũcokie hinya tondũ Wakaritu nĩ mũndũ wa Bibilia rĩ gũthomera thĩinĩ ibuku rĩa rĩrĩ Wakaritu ibuku rĩa Thaburi 33 mũhari wa 5 Gũtirona mehia morĩ ũngĩ. Ĩyo ndĩrenda kũmũmbĩrĩria nĩ Daudi igaga atĩrĩrĩ moiga atĩrĩrĩ ngoro yakwa
ukiinamite niki gigutuma ucakae wirigagirire Ngai nyamu no uricokia ngatho uranyita kiu ni kiugo kiega kiugo ni kiugo kia Ngai ati ngoro yake ni jo hau ni jo Muguthikiriria kana ndigane naho twaguthikiriria heritwo atiriri nĩ ibuku rĩrĩkũ au kawani nĩ kĩ thoma heritwo atiriri endanagani mugatuĩka ciana cia ithe ũmwe na we ni uremetwo kwendana riu no aigua we ukiremetwo kwendana kiri muthenya wa tuhu itarahoya ithe ndurakwira wende mwana uyu riu no kweria ni muthure tondu riu taragetikira kumuhe 2,000 mbeca tigana nacio hakinya ni wendo mbeca ciehere mbeca itinyithanagio na wendo mbeca itirĩ itherũ mbeca itirĩ itherũ kagoni riu tire ũhoro wa mangeria mamurenda tena thugura nĩ mũkire tũrenda atĩrĩrĩ mwatikia na Janiki mwacoka mwena wa Wairimu biũ tũrenda na rĩrĩa wa Wairimu twarũgama na thũ yaku twarũgama na thũ yaku niki ona wikite ni atiriri Wakaritu tugutaririe ri ithuĩ ri tutingiukaga gukuhe ndeto iria itariho ati tukwira Wairimu araigire Jimia muhurira andu othe makiiguaga to tutingienda we muhitani na Wairimu we ni we nyina na kirathimo giaku wi nakio na nikio araigua arakuririra umunengere mite igana riu ri tikiriria kiuria kiria ngukuria na moigwa ni mukwenda gwitika mwitikire riu haha ri mwanake ogwitwo Karitu no arehe muthi na kahuni Karitu no wao makoiga Karitu no wao Karitu no wao gutari taitu no Karitu no wao tuthi kahora Karitu no wao nitu wakwa kahuni no wao nito wakwa Wairimu no wao kaya kanetwo Wairimu tondu andugirira no akuria we ni wao coki ugo gucokagire ingi gucokia hau ti handu ngugucokeria tondu riri ni kiratuma mwae umwitia taitu Wanjiru no wao to Wanjiru riku ngiro Wanjiru ndo Wanjiku na ndutore uri ha Wanjiku no wao nitu wakwa nduta ora kaitu wakwa Wairimu riu hau ri riu ndeto cia Wairimu tigana Udore umuririo mugire Nindu mwegwenda gukwira Wairimu hari uri niwe gorehere mamu wanyu taitu mwana ke uri haha arero ni murwaru arakaraga muno kaingi nindu mwegwenda kwira Wairimu tarĩria Wairimu atero ni murwaru atũrĩigua rĩkĩo mwana ke wĩtagwo Kamuigua erwage gata Kamuigua Kamuigua kiuga ni mugire riu ni nari ni mugire nguo takamuigua ni Wairimu ndu mwegwenda gugutara ni ndiragutara ta mundu o rathikiririe ndeto haha mutumia we na thina nawe na njira ĩmwe ya gwetha kĩhonia rĩngĩ kĩa maũndũ marĩa ũragerera ni unengere mutumia indo ciake akurathime na wehererwo ni ndiru rĩngĩ ngire ũgĩkorwo wĩ nacio tondũ mutumia ũyũ ti mũkenu ũraigua tũrageria kumwarĩria tondũ rĩu mũciari nĩ Ngai yaku yake no nĩ Ngai yaku ya kerĩ na kũndũ kũrĩa ũngĩenda kĩrathimo ti kũndũ kũngĩ nĩ gũkũ taitu nĩ kĩndũ kĩnini tu ũkĩringithania na maũndũ macio mothe ũragerera mamu wanyu araiga wĩ mũndũ wa maheni mamu wanyu araiga ndũrĩ mũndũ mwĩhokeku na mamu wanyu araiga wahũrwo thimũ waragia ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wa itũmi icio rĩ nĩ ũraigĩte ndũkũneana taitu mamu wanyu nĩ aremetwo nĩ gũgwĩtĩkia rura rwĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ nĩ rũnene mũno makĩria akarigwo atĩrĩrĩ kĩo gĩake na kwĩrutanĩria gwake rĩ ciorera oro ũguo moko-inĩ ma mũndũ wĩtĩkĩre gũkana ihenya mũno warĩrie mamu wanyu no mũhoe mũrekera no mũnengere taitu yake nĩgetha mũtumia ũyũ ngoro yake ĩtuĩke ya kũhona no toguo Jimmy aroiga mũtumia wiki ĩno akoretwo na gĩthagathago kĩingĩ ndarahurũka nĩgetha ngoro ya mũtumia ũyũ ĩtuĩke ya kũhona onawe ũkĩhonereho o ũguo tu no gũthiĩ gũtara ndamũtara wega
na igwe no gwa arenda Tigo ne kuigwa ndibe Rĩu Jimmy Wakaritu ethia na roragia kururia thia Rĩu kagoni nĩ njũkire atũ nĩ njũkire handũ haha rĩ rĩu ũrĩa mũkwenda na ngũgĩ nĩ inyuĩ rĩu na tũkwenda ũhoithio ũguo kwĩragwo nĩ Jimmy kũrĩ hĩndĩ ũgũikara gũkũ hĩndĩ ũgũthiĩ taitũ ndĩgakinye mweri cio ine rĩu mwahũrĩrwo mwakira niĩ ndĩkirĩre ndigane na inyuĩ rĩu mũgĩikare na Wairimũ hau hoke hahũrĩrwo ngengere nyingatwo no rĩu mũrĩkena nakwa no wathira kĩhoe tũhoithie no hoera Wairimũ ahone na mweri 5 taitũ ũkorwo yũkĩte hoithie ukire ugarũrũkĩte ũnakĩo kagarũrũkĩte nĩndigane andũ kei ndikare ũguo atĩrĩrĩ taitũ rĩratuĩka nĩ ndarĩrio nĩ ngũgĩ na taitũ ndĩgane kũneana wagĩtangĩka ngoro nĩkĩako nĩ hoki mbere ya mweri 5 wa kerĩ handũ ha tũthiĩ birithi tahoithia tetana na igũrũ na ũhoere Wairimũ nĩ ũndũ wa mũrimũ na ũhoe taitũ yũke we nĩ njũĩ mũndũ wa kanitha gatagatĩ andũ watiganĩria Ngai na mahoya marĩa hoya Ngai acoketie na we wĩ mũndũ ihũrĩtwo nĩ tha kagoni na wendo mũingĩ mũno ona gũtirĩ andũ aingĩ mahana tawe rĩu haha rĩ ngoro yaku nĩ ya mwanya mũno nĩ ngũkaniria ũndũ ũngĩ haha nĩ ũiguire kana Ciira nĩ kwa ũkwĩra nĩ maendia waku tũtige gũthiĩ kĩrĩa tũtwaria ũhoro wa Wairimũ gwaku nĩkuo kũnyita rĩu twambe ũtigithanũre gwaku nĩkuo kũnyitanwo tiga kũmwĩtaga ũguo gwaku nĩkuo kũnyitanwo ĩyo nĩ hathara njũrugie Nĩgacoka kũmenyetagwo nyina wa Mwangi niĩ ndĩmwĩtaga nyina wa Mwangi we nawe ũkamwĩta Ngũi na nĩ ũru atakĩrĩ hĩndĩ yanyu ũramuha ũirama ũraria ũhoro wa ũ ndĩraria ũhoro ũyũ mũrĩ nake maendia mwĩtaga wa Ngũi nĩkĩ atarĩ ũru karĩ we mũtumia wake ĩni kaĩ ũgĩũkire arĩ bata amwĩte na kaĩ ũkire kũnyitithania andũ ciana rĩ ahetwo nĩ Ngai ndĩtiguo ayo karĩ gũgĩthomera thahabu rĩ ndaramwĩta rĩtwa amwĩtaga atĩa eithe wa Mũritũ nake agwĩta atĩa akanjĩta Wakaritu ndagwĩtaga mũkũrũ ndarĩ anjĩta mũkũrũ ũrambĩrĩirie gwĩtwo mũkũrũ ndingĩtwo mũkũrũ andũ akwa marĩ na andũ nĩ ndigarĩtie kũnene mũno handũ wacokere ũnjĩte ningĩ mũkũrũ hoithia rĩu ndũhoithie matũrĩkie ma ndũhoithie na igũrũ nĩ rĩraria rĩu kagoni nĩ atĩa mwanjĩka ũmũthĩ ma Wakaritu ithe ndũigua nyamũ ndĩroka nĩkĩ ũrateceka atĩrĩrĩ nĩ gũka kũheo ũira mũtheru ndinaheo atĩrĩrĩ twakĩbanga twakĩgĩa mũtaratara mwerũ wa taitũ na we waiga nĩ ũkwenda nyitithio nginyagia thimũ hoya tũkĩhoe kei njikare ũguo rĩu kagoni kei njikare ũguo tũkĩhoe rĩu gũtinda gũki wĩ mahoya-inĩ tũhoe rĩu nĩ ndetĩkĩra nyamũ ĩyo nĩ yũke na ndĩgũkinyia mweri icio ona tũrauga tũkũgeria mũno na mbere haha rĩ karĩ ho nĩ hahũthũ wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ hahũthũ taitũ nĩ watũma mwage kũrĩkia nĩ hahũthũ taitũ nĩ coka mũciĩ kaba ĩmenyeke kũrĩa kũigua yoka no yambe coka mũciĩ na ngũtigĩrĩra ĩ moko nyina Mwangi anjĩra ndĩyũmĩrĩrie rĩu nĩ ngũmũhiũkĩirie ũhoro ũcio kũmũhiũkĩirie nĩ magerio mo no nginyagia taitũ ĩyo yũke hoya nĩ tũhoithie ũhoere watu atĩa rĩu taitũ ĩyo yũke
Ĩrarĩ honu. Rĩrĩ ngũmĩrehe twĩra ngũgĩ. Ndĩtindaga rwĩmbo. Ngai, ndũke tũteithũre. Ndĩrarĩ gũkũ, ningĩ ũranjĩra Taitũ nĩ gũka, o ũguo niĩ ndikũgana ng'ano ingĩ rĩu. Nĩtũhoe. Hoithia rĩu. Twahinga maitho. Na thimũ mũtarĩ o. Gatĩra mwate mwathire bide mũkĩoya thimũ. Mũkũhutania nacio. Mwatũnyararĩra kĩndũ. Hoithia, bohoithie. Bohoithie. Andũ matigana na mahoya. Hoithia. Nayo tũmenye ũrĩa Taitũ egũka. Hoithia. Rĩu gwĩka atĩa rĩu? Hoithia. Hoithia. Ndiramenya. Hoithia. Haya, tutanahoya Jimmy. Kana kwendaga atĩa? Twĩre wendi waku rĩu. Twarĩkanĩra atĩrĩrĩ no nĩ akwĩra. We uma na maũndũ maya nĩgetha wĩtĩkie Jimmy nĩ anyita. Wĩra Jimmy atĩrĩrĩ. Wairimũ akũrehe ethe borithi. Atigĩrwo Taitũ ũrĩa gũkinyĩra. Etiguo. Ndauga nĩ ũrĩa araugire kanua gaku. Good. Rĩu rĩ nake Jimmy akwĩra atĩrĩrĩ. No gakĩrehe Taitũ. Aya nake Jimmy akwĩra atĩrĩrĩ. Nake gĩkinyo kĩyo ikinya. Aya nake rĩa watho. Ngoke ningĩ gũkorwo nĩ andũ. Ithe we rĩu tuwe twakĩrũgama nawe ithe tuwe tũiga tu mwena waku. Ndangĩikara na indo ciene atĩ aregage na indo ciene na ti indo ciake. Na we arĩ na mũthuri. Nĩ ũkũreherwo Taitũ yaku. Ndĩrareherwo mwaka ũrĩkũ. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Tondũ mũndũ ndangĩgĩikara na indo ciene na ti ciake. Na Taitũ yandĩkĩtwo thahabu, tiwe yandĩkĩtwo. Ĩtangĩikara kũrĩa kwa mũndũ ũrĩa yandĩkĩtwo. Nĩkĩ ĩreka kwene? Rĩu rĩ, haha, ithuĩ na Hurĩcia nĩ tũrĩre kanitha. Tũmũrĩre kanitha? Twĩikarĩre kanitha. Twaigua mũthenya nĩ wa kanitha tũthiĩ kanitha. Tũtagwĩtarania. Mũndũ etarania nĩ thĩna ũkuoneka. Sawa, kĩhoya nĩ twarĩkia rĩu. Hoithia. Wathiĩ atĩa rĩu? Ũngĩenda kũnjarĩrio thũũ. Ithe ti kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria. Twakĩigua. Anake aya wandĩkĩte mahoe karamu. Tũiga tũkwĩra Furacia. Tauga mweri 5 Taitũ ĩkorwo Nairobi. Wauga mweri 5 rĩ, Hurĩcia ndanoka na gũkũ. Kĩndĩ mwandĩkĩre thimũ-inĩ yake. Mwandĩkĩre thimũ-inĩ. Mwandĩkĩre. Yandĩkĩrwo hau mweri 5. Nĩgetha tũkĩhoe. Haiya. Ndamwandĩkĩra. Hoya rĩu tũrĩkie. Rĩu agũcoka amenye naki. Ndagũkĩona message. Andĩkĩrwo thimũ-inĩ yake. Nĩandĩkĩrwo. Ndamwandĩkĩra. Ĩni. Hoithia rĩu. Kai. Hoya. Umĩhĩnga nĩ yaki kagoni. Kai. Twakĩigua na mweri. Hoithia tũrĩkie Wakaritu. Twandĩka mweri 5. Nĩ itherũ rĩkũ ũrĩ narĩo rĩu. Mweri 5 twakĩandĩka. Tũhũrĩre Furacia tũmũrie kana nĩ anyita ũguo. Tũhũrĩre Furacia. Mũhũrĩre. Kamba mũhũrĩre. Tũmwĩre. Haya, tũrakũmenyithia rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩyakĩra mũciĩ na wathi gwa Promitto makwĩraga no ũndũ mũhũthũ. Twĩ hau wĩna kĩeya.
na itanya rĩaku mũthenya ũmwe na mũciĩ waku angĩkorwo nĩ wakĩte nyũmba yaku rĩngĩ no wakĩre mũciari waku angĩkorwo nĩ rĩkĩti gwaka yaku no wakĩra mũciari waku no wake nyũmba cia gũkomborithia ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu ũthi gwa Promitto wathi gwa Promitto menikio gĩkĩ wathi kũrĩo ũhingũre kĩndũ gĩtagwo construction account no kũhingũra construction account wahũra thimũ ĩno 0729506506 ĩyo nĩyo namba ya kũhũra wahũra wahingũra construction account Promitto nĩ megũka site visit mone kũrenda gwakĩrwo thutha ũcio magĩke kĩndũ gĩtagwo bill of quantities nĩ nyũmba yaku ingĩhũthĩra mbeca cigana mbeca icio cikuoneka iragongo nĩ mirioni 3 magwĩti 30% no magũbandi 70% ici ingĩ 70% ũrĩhage oro kahora ndeto njega nĩ atĩ Promitto nĩ megũka implement project ĩyo koguo gũtirĩ na wastage maũndũ mothe megũkorwo me mega hũra thimũ ĩno 0729506506 nĩgetha wĩgĩre na mũciĩ waku ta Wakaritu na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega Jimmy tũkĩrĩkagĩrĩria tondũ ndĩona haha twanyita fresh no ũkĩhoya tũgũkĩhoya nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie na Wakaritu akĩgĩe na taito yake na wĩna kabura nake gakora rutire kũ ikũgũra na we nĩ wĩcekaga mũno nĩ ũkũhe Jimmy fair rĩu nĩ kĩrĩu ningĩ ta riria mrĩcia tigana rĩu Ucio fresh no tũraria na fresh twĩna Wakaritu haha na nĩ tatwagĩa njĩra ũhoro wa taito twaiguanĩra no nginyagia korwo yũkĩte kiumia gĩkĩ gĩũku tondũ rĩu nĩ ĩracokereire kũrĩa Wairimũ nĩ auga enayo rĩu ĩ moko-inĩ make rĩu nĩ ĩraumire na nĩ akiuga nĩ agũtũnengera taito ĩyo ũguo rĩu nĩ tũkũbanga ũrĩa ĩgũka nĩgetha kiumia gĩkĩ gĩũkĩte mũmenye harĩa mũrĩmĩigaga na Wakaritu nĩ akwĩrĩte harĩa mũrĩmĩigaga kũ he handũ tũigaga certificate ciake nĩ akũdecide kana nĩho kũigwo kana nĩ atĩa nĩ ũguo arauga noho na thĩna mũingĩ mũno wa taito ĩyo na tũkũrokete kũmũhũrĩra tene mũno Oigwa yaku nĩ horu tũkĩhũrĩra Ngugi mekũhũrire thaa kenda cia ũtukũ nĩ biũ nĩ gũgĩũka nĩ twaiguana na mũrathimwo mũno thengiũ mũno nĩguo hoithia ti mahĩtia hoithia kaho cunga ndũkagwe nĩwe ũkũhoithia nĩgetha ũhore nginyagia Wairimũ kũu arwarĩte ahone rĩu tũhinge maitho mũhinge maitho thengiũ Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo twatinda mũthenya wa mũthenya wa Jumaa ona ciugo icio irario nĩ Kagoni etwa Wairimũ ndarĩ araigua wega Mwathani ũgũthiĩ ũkĩmũhonagia mũthamaki ona Kagoni magĩthiĩ kũrĩa magũthiĩ mũthamaki nao mathiĩ mamũkĩrĩte mũthamaki ona thabarĩ iria magũthiĩ mũthamaki twarana nao nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai mũgambo ũcio ndĩrathiĩ ngĩaragia Jehova mũgũnda ũtarĩ taito ti mũgũnda Mwathani nĩ ũcokaga kũrehererwo kĩũndũ kĩũru mũndũ akarigwo nĩ ũrĩa gwĩka nĩ ndakĩregana na maũndũ macio mũthamaki na ndona mwana ũcio mũthamaki ona ngĩkena nĩ kũrĩa guothe athire ũkĩmũiga harĩa ũkĩmuonia harĩa gũikara heni mũthamaki twarana nake mũthamaki ona kũrĩa arathiĩ mũthamaki kũrĩa arathiĩ kũgĩra ndawa mũthamaki ndawa icio nĩwe gũtongoria nĩwe gũcirathima mũthamaki ona Kahoni nao mateithie mũthamaki ona Kagoni rĩrĩa mokire Mwathani magĩthagaga Mwathani makĩnjakĩra rĩ nĩ ndaiguire ndakena mũthamaki magĩcoka makĩnduta itheko mũthamaki kairi makĩndwara mũthamaki onao maheage nyingĩ mũthamaki ona Wairimũ ũcio mongagĩrĩre mũthamaki marĩa mothe arĩtie mũthamaki ndihotete kũmenya atĩ no ngwete kana ndĩmũrie wauga ũguo nĩki mũthamaki gĩtwarane nake mũthamaki kũrĩa agũthiĩ kũrĩa Ngai witũ agũthiĩ ũthiĩ ũtwarane nake na ndawa icio nĩwe ũrĩthiaga ũkĩrathimaga ona Kagoni nao twarane nao mũthenya wa ũmũthĩ ona ũtukũ ũrĩa mangĩrara mũthamaki nowe ũrĩmararagia mũthamaki rĩu ngũkũũria ũguo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai gĩtũrathime rĩu tũikarĩte haha mũthamaki
ucio giturazimaga ni undu waku Ngai kirathime anake na iretu muthamaki ona hureci ucio turathiururuka nake ni taitu muthamaki onake kuma riria okire guku muthamaki aina munyamariko wa ciana muthamaki ona ucio gwitwo nduta nake ni waragiginyana na uhoro ucio wa thukuru muthamaki ona Wanjiku ucio ri mwena wa Kirira-ini muthamaki ni waragiginyana na wira ucio muthamaki ona Kahuni Mwathani mateithie muthamaki tukirara nduma-ini muthamaki ni iguru riaku muthamaki ni guturaria muthamaki ona gwikia muthamaki no ri twarahuraga nduma-ini muthamaki gukuri uguo kirathima aria angi turathimanirie hamwe ni undu wa ritwa riaku Ngai makuigua na makuona ni maria muringi atangithia kimenyaga muthamaki ni ndahoya uguo Mwathani ona ndawa iria kurikia kunywa muthamaki ni uri rathimaga muthamaki rucini rwega ria njarahukire ni njugire kiugo ta kiu muthamaki ati mihinge wari nayo ya miri muthamaki iramuthĩnia thiũ kimuhonagia ni undu wa ritwa riaku Ngai muciari ndaritie mugambo mũru ona ũrĩkũ muthamaki tiga kuria ni atia ahota kuhehererwo ni Saitani arute wĩra ũtarĩ wake muthamaki ngũkũria ũguo ni undu waku Ngai ni ndirakĩigua ta itu ndĩrĩ ũndũ wĩkĩtwo muthamaki na ndĩrĩ ũndũ ĩkoretwo wĩkĩtwo onake ndawa ciaranyua muthamaki ndĩkagia gũkirathima kirathime anake na iretu muthamaki ona akagonio marathime ni undu wa ritwa riaku Ngai ndaĩkũria ũguo macio ndirakũria namo muthamaki ni ũraigua ũrĩ igũrũ muthamaki kiraingĩka niĩ ndĩ nyina wa gikonyo akagoni kiria ngwĩka muthamaki ndirathiĩ ngĩmaneaga Roho Mũtheru na Kahũni muthamaki nginya hureci ũcio tũroruga nake ni undu wa taitu muthamaki ngũkũria ũguo macio ndirakũria namo ni ũrarĩkia kũnjiguĩra tha muthamaki mothe ni maku Baba ndakũria ũguo ni undu ria mũrũguo na ria Roho Mũtheru ni ndirathiĩ ngĩmanengeraga Roho Mũtheru arĩa mananyamũkĩra muthamaki maria mananyamũkĩra muthamaki kũrĩ kũritũ ngona atĩ ndĩna thĩna no ndĩratungatwo ona ũcio oheire mbeca ta icio nake mũheage nyingĩ cia kũhota kũheana ngũkũria ũguo ni undu waku Ngai ngĩrĩkia kĩrĩa ndeka Jehova ndanengera andũ a marĩ haha Roho Mũtheru kinya ciana ciakwa muthamaki ni undu wa mũrũguo Jesu Mwathani witũ amen amen Rĩu rĩ ndũkĩnengere Kagoni ngiri igĩrĩ akĩnengera wa irimũ Ngai haya thank you rĩu mbeca nĩ nditũ how we draw the line rĩu ũratũtwara kũ tũima haha nyũmba-inĩ ngwenda tũthiĩ kũrĩa Utawara na tuonange wĩra ũrĩa tũraruta kuo okay twende kũu ũguo thank you we mwega mwiroreri wa tabarĩra ya Ngũgũ wa Karanja ritwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promitto kũrĩa tũkwĩra ithuĩ nĩ gũgwakĩra tũgwakagĩra manyũmba tũgwakagĩra rĩmwe na njĩra ĩrĩa ya build now pay later pole pole nigetha nawe ũgatigwo ũkĩrĩha kũrĩa andũ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ nĩ mwakaga nyũmba cia gũkomborithia kana no cia gũikara peke yake na kũrĩa angĩ nao moragia nĩ mũrĩkagĩria mũndũ wambĩtie gwaka akĩremererwo nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu ndĩrenda gũkuonia example imwe ya nyũmba cia gũkomborithia ĩmwe tũkoretwo tũkĩrutĩra wĩra ĩno ĩna combination igĩrĩ tũmĩakĩte tondũ twakorire mwene akĩte akaremerwo tũramũrĩkĩrĩria tũramũrutĩra mawĩra na ningĩ nĩ nyũmba ya gũkomborithia nĩ 2 bedroom house na nĩ ngũkorwo ngĩkuonia ũrĩa gũkũ guothe ĩhana mwene akĩte oro cero ĩrarũgamĩte ĩrĩ cero nĩ ya 2 bedroom nyũmba ciothe nĩ ihanaine nĩ 2 bedroom kuma thĩ nginyagia kwambata kũrĩa igũrũ no rĩu na ithuĩ tũroka tũrambĩrĩria kũmĩrutĩra wĩra ndĩrĩkĩrĩire nĩ hĩndĩ tũrarutĩra wĩra nĩ twambĩrĩria kũhũra koti ya mbere na koti ya kerĩ na nĩ tũkũcoka tũhake koti ĩngĩ ya rangi nĩ twĩkĩte terrazos iria twĩkĩrĩte nĩ ũndũ wa waterproofing kuma kũrĩa igũrũ na nginyagia gũkũ thĩ tũrarutaga mawĩra 14 thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũkuona haha na nyũmba ĩno ũguo rĩu ĩhana nĩ twĩkĩte wĩra twĩtaga joineries ũguo nĩ twĩkĩte cabinetry ciothe tũgekĩra wardrobes tũgekĩra cabinets cia kitchen iria irabataranaga nĩ twĩkĩte wĩra ũrĩa twĩtaga wa sanitary works cia kuuga atĩ nĩ twĩkĩrĩte indo cia maĩ ciothe kuma sink cia maĩ cia riko na sink ya wash basins cia gwĩthambĩra na kinyagia cioro nĩ twĩkĩrĩte
nä tå thondekete rangi å tå gwenda kwä twä kä rä te koti ya mbere nä twä kä rä te koti ya kerä na nä tigarä te koti ä ngä nä getha ä thiä kä agagä ra na ningä rä u nä tå thiä twä kä rä te mä rango internal doors ciothe gå tirä rumu ä agä ru nä gå korwo na må rango ä tekä rä two må rango. Oho ningä nä tå cokete tå gathiä na mbere nyendaga hanging lights cia kå rä igå rå tondå nä ya gå komborithia å guo nä akwenda gwä kä rä ra tenants yake handå marä hotaga gå curia nguo na nä tå mwä kä rä ire handå ha moke magä ikagä ra mä kanda yao magä curagia makä ohagä rä ra makä hå ragä ra mä cumarä tå kamwä kä rä ra raini icio. Na ningĩ nĩ tũthondekete electrical works wĩna thitima ndĩrarĩ na wayari cia thitima rĩu nĩ ciĩkĩrĩtwo. Nĩ tũrutĩte wĩra wa septic work thĩinĩ wa nyũmba ĩno kũrarĩ na wĩra mũnene mũno ũrabataraga wa septic tondũ ndĩarĩ na septic na ningĩ rĩu nĩcokete rĩu ĩgakonectwo na sewer line tondũ line ĩno ĩkoretwo na sewer line nĩ hĩndĩ ĩrakwo ũguo rĩu tũcokete tũkarĩkĩrĩria. Nĩ tũrathondeka underground tanks ciothe ena maĩ maingĩ mũno make mothe mekĩrĩtwo rungu into tũrarutaga mawĩra 14 noguo nĩguo tũkwĩraga oro nawe no ũkorwo hihi nĩwambĩrĩirie gwaka ũgĩcoka ũkĩremererwo nĩ gwaka tondũ mwaka rĩmwe mbeca nĩ ciremaga kuestimateka. Wona tuoka ta gũkũ tuokire nao nake no gũtũigua tũiguire akĩhingũra construction account akiuga nĩ ekwenda gwake gũkũ site tũgĩtũma QS ũmwe agĩũka agĩtũma agĩka mathabu akĩona wĩra ũrĩa ũtigarĩte mawĩra macio ndagweta 14 nĩ wa mbeca cigana tũkĩmũthondekera BQ tũkĩmũhe BQ akĩona egũka mbeca cigana agĩetha 30% ũyũ nĩ thira makĩria ya 30% akiuga ndĩna ta ici handũ harute na nini ithire ningĩ ikwame arĩkĩrĩrio. Rĩu tũraria nawe ĩtigarĩtie kiumia kĩmwe kana ciumia igĩrĩ tũkĩaria nawe ũguo nĩgetha nyũmba ĩno tũmĩneane ambĩrĩrie gũkomborithia. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ kuma next month haha rĩu nĩ mbeca agũkorwo akĩũngania nĩ agũkorwo akĩheo deposit na rĩngĩ gũkũ gwĩtagio rĩngĩ mĩeri 2 deposit na mweri ũmwe wa rent. Ũguo ngĩtara tũbeca ta tũu tuothe acokanĩrĩria deposit ciake cia mbere na rent yake ya mbere nĩ ta kuonia akahota hihi gũkorwo akĩrikup mbeca nyingĩ iria ahũthĩrĩte na mwaka ũyũ na rĩu nĩagĩa na income ĩngĩ. We wĩna kĩea gĩaku na rĩngĩ nĩ wambĩrĩirie gwaka handũ ha wambĩrĩirie gwaka ningĩ ũkwamĩre gatagatĩ mbeca icio nĩcio tũngĩhũthĩra ituĩke ta 30%. Mbeca icio nĩcio tũngĩhũthĩra ciĩ deposit yaku ya mbere na ithuĩ tũmenye ũrĩa icio ingĩ tũgũkũhe na kahinda karĩa ũkwenda tũkũhe nako. Rĩu takorwo nĩ twagwo tũkaiguanĩra mĩaka 2 kana mwaka ũmwe kana mĩaka 3 kana whatever period of time ĩrĩa mekũiguanĩra na account manager wake. After that rĩu tũcoke tũke wĩra-inĩ. Rĩu mathĩna maya mangĩ mothe kwĩ hĩndĩ kũraura kũrĩ septic kũrĩ andũ maroka gũkwa wĩra kũrĩ gĩko kĩrabatara gũtwarwo kũrĩ mĩtĩ ĩrabatarire kũrutwo gũkũ ũngĩrokire gũkũ ciumia 2 ũkore mĩtĩ gũkũ ciurĩtio kũrĩa ĩgũrĩtwo kũrĩa ĩraigwo kũrĩa kũrutwo mathĩna macio mothe ndamoĩ atigĩirwo ro ũndũ ũmwe wa kuona mbica ya nyũmba yake kana no ĩrakwo wega na wa kerĩ o wa kũrĩhaga o polepole o polepole o polepole. Rĩu ũyũ nĩ landlord mwerũ thĩinĩ wa area ĩno na nĩ njũĩ nyũmba ciake tũkĩrĩkĩrĩria arĩa me gũkũ na arĩa angĩ megũkorwo magĩthama kũndũ kũngĩ nĩgetha moke maikarage gũkũ. O rĩngĩ mwĩroreri wa thabarĩ ya ngũkũ wa Karanja ndenda gũthiĩ na mbere ngĩkwanagia nĩ tondũ wa we ũragia kana nĩ twakaga nyũmba commercial kana twakaga residential nĩgetha wone ciothe ũrĩa tũkoragwo tũgĩka. Rĩu haha twĩna nyũmba ciakĩtwo 2 bedroom units ici nĩ 4 units thĩinĩ wa kĩea kĩa mwene. Ũngĩrũthĩrĩria nyũmba ĩno abataraga gũkorwo arĩ na mbeca ciothe nĩgetha arĩkĩrĩrie no nĩ ũndũ wa gũka kwa Promitto abataririo gwetha 30% na rĩu nyũmba ĩno nayo nĩ ngimwe ya iria tũrenda kũ hand over tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Nĩ ũkuona wardrobes ici ũrĩa twakĩte nĩ ũkũrũthĩrĩria ta sink wone ũrĩa twĩkĩte ũrore tile works ũrĩa wĩra ũrĩa tũrutĩte ũrore kwone ta paint works wone ũrĩa tũhana wĩkĩre ũrorĩrie cuma rail works na ũrĩa irĩke tũrutĩte na wĩra ũyũ wothe tũrutĩte mwene atarĩ akinya gũkũ atarĩ ona wĩra ũrĩa tũrutaga tiga mbica iria tũmũikagĩria cia wĩra ũrĩa araruta. Ũguo nĩguo tũrakwĩra atĩ ũngĩũka kwa Promitto nĩ tũgũgũteithĩrĩria na wĩra ũcio tiga kwenda tuonanagie o nyũmba ciene ĩtĩkĩra oro nawe kũhingũra construction account angĩkorwo ndũhingũrĩte na wĩ ũhingũrĩte mũtaratara no ta ũcio wa gũthiĩ na mbere na gwetha 30% ũmĩethe onakorwo nĩ kahora kana no ro rĩmwe ũtuonie kĩea gĩaku nĩkĩo gĩkĩ nĩ ngwenda mũnjakĩre na nĩtũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo. Thimũ citũ nĩ 0729506506 0729506506. We give you this kind of smart work in our property yaku. God bless you.